Mabũrũri maya merĩ mokĩte hamwe na muoroto wa gũteithĩrĩria onjoria kuma Kenya na Ghana. Kumatia thirito ya wonjoria makĩria harĩ kũmahũthĩria moritũ marĩa makoranaga namo thĩinĩ wa ũcenjania wa indo iria ciumaga Kenya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Ghana. The Ghana High Commission therefore invites the Kenyan business communities to take advantage of the forthcoming Kenya Expo. Ĩno nĩ ndeto njega kũrĩ onjoria tondũ bũrũri wa Ghana wĩna thoko nene ya indo citiganĩte harĩa kwa ihinda rĩrĩ cikoragwo ikiuma mabũrũri-inĩ ma Ngeretha. Sectors iria ciĩ very interesting right now kwĩna real estate, kwĩna agriculture, kwĩna education na kĩndũ ta tourism also. Ghana mena good shoreline because of the Atlantic Ocean. Their beaches are very good. No matio weka tourism. Utile na hospitality institute like utalii kou. Kũringana na riboti ya ũthuthuria, indo iria bũrũri wa Kenya warĩkĩtie kwendia bũrũri-inĩ wa Ghana mwaka-inĩ wa 2014 ciarĩ mũigana wa $1.3 mirioni na kũrĩa gacunjĩ ka 14.5 kia indo icio ciarĩ maciaro ma ũrĩmi. Na nitwarĩtie na government ya Ghana seriously, ona nitwararehe minister wa business development gũkona arĩria andũ a biashara na amanegere promises iria nemagoka kou and they hold him to them. Bũrũri wa Ghana ũĩkaine mũno na ũrĩmi wa koko na nĩguo mũnene thĩinĩ wa thĩ harĩ wendia ũyũ thutha wa bũrũri wa Ivory Coast. Ũhoro ũyũ ũkĩte na ndeto njega kwĩ mwonjoria wothe tondũ rĩu mĩrango nĩ mĩhingũre kwĩ onjoria arĩa megũkorwo makĩenda kuonjorithia thĩinĩ wa bũrũri wa Ghana. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria njĩtagwo Jenga wa Wambui.